Uthaitha witikire we muthamaki wa thamaki gukorwo hinya waku wi muingi maundu-ini mothe na gukorwo wi mwihokeku maundu-ini mothe maitu. Tukiambiriria kiumia giki umuthi ari muthenya wa Jumatatu, turagucokeria ngatho ni gutuhotithia kiumia kiu guthira. Twagucokeria ngatho ni gutwihokera muthenya uyu muthamaki muthenya wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano tweririririo korwo wi Ngai witu utwarane hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Twarana na ithuĩ Mwathani. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũkũrekereria hinya na ũnene waku. Mwathani ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene, nĩ tondũ nĩkuo kwĩrirĩria gwakwa. Tukĩingĩra ũtungata-inĩ wa kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ maya Mwathani, ndetia presence yaku na hinya waku ĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũrathima rathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ
amutongorie maundu-ini mothe. Tukiambiriria mahoya maitu ma rucini rwa muthenya wa umuthi, ngwenda tuingire thiini wa ibuku ria Mathayo 22, twambiririe kamuraini ka mbere. Mathayo 22, twambiririe oro hau kamuraini ka mbere. Maandiko maroiga atiriri, nake Jesu akimahe uhoro ringi na ngerekano akiuga atiri, uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na muthamaki muna warugire iruga muriu akihikania, agituma ngombo ciake igete aria metitwo nigetha moke iruga-ini riu ria kihikanio, nao makirega guka. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ni Jesu Kristo ihinda ria urutani wake akihe andu uhoro na ngerekano akimera atiri, uthamaki wa iguru uhananagio na ki? Akiuga uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na muthamaki muna warugire iruga muriu akihikania. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga agituma ngombo ciake igete aria metitwo nigetha moke iruga-ini riu ria kihikanio, nao makirega guka. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu arotuma twitikirike iruga-ini riri ria kihikanio. Ngai witu arotuma tuigue mugambo urie kuhuthira agitwita iruga-ini riri ria kihikanio. Muthuri uyu ni muriu wonire ni wega ahikanie, no akimenya ni egutumana nigetha thie agetirwo andu na thie agetirwo ageni nigetha moke maihore nyumba yake. Na andu aya othe ni maiguire uhoro, andu aya othe ni manyitire rugano ruu na ni merethagirwo wega makerwo, andu aya muretwo hare iruga-ini riria ria kihikanio, athuri aya muretwo hare iruga-ini riria ria kihikanio, atumia abai mutige mihango tondu iruga-ini riria muretwo ni iruga-ini ria kihikanio, anake na iritu abai mutige ikeno cia thi, ona inyue ciana cia ngenge thikiririai muigue, ni muretwo ni mwene iruga na aroiga mwiharirie muingire hare iruga-ini ria kihikanio. No mugambo uyu ni wagwire na mugambo uyu ni wathikiriirio, no othe makirega guthii iruga-ini ria kihikanio. Muthenya wa muthi Ngai witu arotuteithia muno, ni tondu ni twititwo iruga-ini ria uthamaki wa Ngai, na iruga-ini ria uthamaki uria twititwo wa Ngai witu ni tubatie ni guthikiriria mugambo ucio wega, ni tubatie ni kwamukiria mugambo ucio wega nigetha tuingire haria iruga-ini ria kihikanio. Mwathani arogocwo muno. Jesu Kristo akiheana uhoro uyu na ngerekano, na akiugerekania augerekanagia na Jehova Ngai, nake niwe muriu uria watumitwo guku muhuro wa riua nigetha oke ete andu maingire uthamaki-ini wa Ngai, no uthamaki wa Ngai niguo uringithanagio na iruga ria kihikanio. Mwathani arogocwo. No aria othe metitwo, othe aria metitwo makiigua na matu mao na makiona na maitho mao mwitani agitana, no ni nguhoya Ngai muno ndagika-ini no na ithaa riri aria megukinyirirwo ni ndumiriri ino mamenye iruga riri ni ithagathage, na mamenye metha ino ni njare, na mamenye maundu mothe ni mahariririku. Bwana asifiwe sana. Riu undu uria utigarite ni undu muritu muno o gukinyithia kana kuingira iruga-ini riu ria kihikanio. Mwathani arogocwo muno. Maandiko moigaga agituma ngombo. Ngombo nicio ndungata cia mwathi ucio cigithii kianagirira ikihunjagia kona ciothe inya cia thi, igithii kianagirira matura-ini matiganite, no andu acio makiigua mugambo no makiaga kuwathikira. Ndumiriri itu kiumia giki, Ngai tuhe matu ma kuigua. Mwathani arogocwo. Ngai itikira gutuhe matu ma kuigua, itikira gutuhe matu ma kuigua na tugakurana mugambo waku, tondu ngombo cia wira wa Mwathani itirakurana ngombo cia mwathi wacio, itirakurana ngombo cia muriithi wacio. Ihinda riria turi ni ndikitie kuguukirwo na ngamenya andu matiratagukwo, migambo iria iranirira weru-ini ikierekeria andu maruga-ini ma kihikanio ni garuritwo na ikahonoka muno na ikahakwo maguta muno, no yerekeirie andu kwa ngoma,
yerekeirie andu uthamaki-ini wa Saitani. Uguo ni ihinda ritu riega tuhoe Ngai atuhe matu ma kuigua na tuigue mugambo uria mwega wake, tuigue mugambo uria mwega wina hinya uria umanite na kuri we. Ni ihinda ritu tuhoe Ngai ni tondu andu aya othe ni maregire kuingira kihikanio-ini, no ukirio maruga maria magithiaga maya gukorwo ni mathiite iruga-ini kana nyimbo-ini cia maruga maria itagirire. Ngetekia Ngai na ngagoca Ngai ati ndagika-ini ino na ithaa riri matu maitu mugambo uria mekuigua ni wa giti-ini gio thingu na gio theru, ni wa giti-ini gio thamaki, ni wa giti-ini kio hotani. Tutikuigua migambo ya ariithi aria mekiriire nda ciao tari Ngai, tutikuigua migambo ya ariithi aria mararoria ng'ondu cia Mwathani mwaki-ini. Tukuigua mugambo ya ariithi aria Ngai athurite na akamura. Tondu ngega kurana mugambo wa muriithi no ukorwo wihenetie muno na no ukorwo wihingicite muno, ni tondu mugambo uria waiguire weciragia ni wa muriithi wa ma, no ugikora ni wa muriithi wa mahinda maria turi. Muriithi utoimiranetie ngoro na Ngai, muriithi aria twitaga anabii a mathara. Ugikora we gatagati-ini ka mathara maingi muno. Ngai arotuteithia. Ihoya riakwa rucini ruru muthenya wa umuthi ni Ngai tuhe matu ma kuigua, Ngai tuhe matu ma kuigua mugambo waku, Ngai itikiria matu maitu maigue mugambo waku na maukurane. Mwathani arogocwo. Na twamenya gatagati-ini ka mugambo uria Ngai arahuthira na uria aratwariria naguo matu-ini maitu ni tugukena na tutihingicika. Mwathani arogocwo. Agituma ngombo ciake igete aria metitwo nigetha moke iruga-ini riu ria kihikanio nao makirega guka. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, nake agicoka agituma ngombo ingi agicira atiri, irai acio metitwo atiriri, ni thondekete irio ciakwa, ndegwa ciakwa ona ngoima ni ithinjitwo na indo ciothe ni thondeke, ukani iruga ria kihikanio. Mwathani arogocwo. Mutumani na muthondeki iruga agithaithana agithie akira ngombo ciake, umagarai muthie mwire andu aya atiriri. Mwathani arogocwo muno. Agituma ngombo ingi agicira atiriri aria metitwo, ni thondekete irio ciakwa wega, ndegwa ciakwa ona ngoima ciakwa ni ithinjitwo na indo ciothe ni thondeke, ukani iruga ria kihikanio. Mwathani arogocwo muno. Gukigeria guthaithanwo, gukigeria kuonanio metha uria yaritwo ati ona ngoima ni ithinjitwo, ndegwa ni ithinjitwo, iruga ri ni ihariririe wega, no andu aya makiaga matu ma kuigua. No turahoya Ngai rucini ruru muthenya wa umuthi atuhe mugambo wako, atuhe matu ma kuigua na tuigue mugambo wake na tukurane. Tondu andu ni maraigua mitano mingi, andu ni maraigua migambo mingi, no matirakurana mugambo wa Jesu muriithi agitana. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai ni agutuhe matu ma kuigua muthenya wa umuthi. Ngai ni agutwarana hamwe na ithui na Ngai ni agutwika maundu mega iguru ria muturire uria turatura. Mwathani arogocwo muno. No riri andu acio makiraria undu ucio magithiira, umwe agithie mugunda wake nake ungi agithie wonjoria wake. Ariu na areithe witu, ndumiriri ni ikinyite no turi mihango-ini itu. Urathi wa Jesu Kristo ni kuhinga urahinga, no turi migunda-ini itu, turi biacara-ini citu na tutirakurana mugambo uyu ni wa Jesu muriithi, ni wa Jesu mukuri, mwene kirindi, mwene hinya, mwene uhoti, na ndaratigithiria no aratumana. Na nikio maandiko maroiga atiriri, Bwana asifiwe sana, acio makiraria undu ucio magithiira, umwe agithie mugunda wake. Bwana asifiwe. Mugunda waku muthenya wa umuthi ni uriku uthiite ukararia kiugo kia Ngai no kaga kuigua mugambo wa Ngai, nake ungi agithie wonjoria-ini wake. Ni biacara-ini ciaku, ni wonjoria-ini uingirite, ni thabari-ini uingirite, no tondu ni wararia undu ucio andu aingi ariu na areithe witu ni mararitie kiugo kia Ngai, ni magite ona maigua mugambo wa Ngai makauhuthia na makaunyarara, ona maigua mugambo wa Ngai makauhuthia muno na makauraria muno, ona makawagira kiene ariu na areithe witu. Na mugambo uyu wa Jesu muriithi ni ukinyite, no kinyite ituri ciothe cia thi. Kiria andu mareka ni kuuhuthia, ni kuuira, ni kuunyarara, makaga gutaukwo na mugambo uria maraigua. No ithui ni tukuhoya Ngai uyu wa iguru, Ngai uyu twendete na Ngai tutungataga, atuhe matu ma kuigua mugambo wake na tutikae kuira kana kuraria
ona kana kunyarara. Nĩ kũrĩ mĩgambo yaragio ĩkĩguoyohia andũ, nĩ kũrĩ mĩgambo yaragio ĩgĩthondeka andũ meciria na ĩgĩthondekera andũ rũgendo. Musa mahinda marĩa arĩ na ciana cia Isiraeli, mĩgambo ĩrĩa Musa aragia nĩ ya gũtongoria ciana ciumia ũkombo-inĩ, nĩ ya gũtongoria Aisiraeli makinye bũrũri ũrĩa merĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ no nĩ tũmĩrarĩtie, nĩ tũiguĩte kiugo kĩa Ngai no nĩ tũkĩrarĩtie. Andũ makaingĩra biacara-inĩ wonjoria-inĩ wao, angĩ makaingĩra mĩgũnda-inĩ yao makambĩrĩria kũhanda thibinaji, angĩ makambĩrĩria kũhanda mĩciri tondũ ĩna mbeca mũno, angĩ makambĩrĩria kũhanda mĩkorobia tondũ ĩna mbeca mũno. Andũ magakorwo othe me busy, na andũ aya no marĩrakara manyita mũriũ wa mwene mũgũnda mamũgere ngero. Andũ aya nĩ maheirwo ũhoro mũno na mambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ na ithe tiyo gatuĩka mũgai wa maũndũ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ wega tũikare tũgĩte na matũ ma kũigua na matũ ma kũnyita. Tũkĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtongorio kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Kamũrĩ-inĩ ga gatandatũ koiga atĩrĩrĩ, na arĩa nĩ hatwakinya na arĩa angĩ, kamũrĩ-inĩ ga gatandatũ, makĩnyita ngombo ciake magĩciĩka ũũru na magĩciũraga. Andũ aya nĩ mambĩrĩrio tũrĩka, makĩnyita ngombo ciake magĩciĩka maũndũ me matharaũ na maũndũ me thoni na magĩciũraga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũrĩ-inĩ ka mũgwanja ndĩrenda tũkinyie kamũrĩ-inĩ ga 10. Nake mũthamaki ũcio akĩrakara, akĩrekia mbũtũ ciake, akĩnina oragani acio, agĩcina itũũra rĩu. Nĩ tondũ wa waganu, mũthamaki ũcio akĩrakara mũno, akĩrekio nake mbũtũ yake, agĩthiĩ agĩcina itũũra rĩu. Na nĩngwenda itũũra ũririkane matũũra marĩa mananinwo nĩ Ngai. Ũririkane itũũra rĩa Sodom na Gomora, ũririkane hĩndĩ ya Nuhu andũ makĩninwo. Mwathani arogocwo mũno. Akĩrekia akĩthiĩ akĩnina oragani acio na agĩcina itũũra rĩu rĩao. Itũũra rĩao nĩ rĩacinwo. Hĩndĩ ĩyo akĩra ngombo ciake atĩrĩ, iruga rĩa kĩhikanio nĩ rĩthondeke, no rĩrĩ arĩa metĩtwo matiagĩrĩirwo kũrĩa. Mwathani arogocwo mũno. Hau nĩ ngwenda twĩcũranie maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi magomano-inĩ ma Ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Na ngombo icio ikiumagara igĩthiĩ Ing'aratua-inĩ, ikiũngania arĩa othe cionire, arĩa oru ona arĩa ega, nakĩo kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nakĩo kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. Ngombo ici itiranoga nĩ gũtũmwo cithiĩ kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya njĩra, ithiĩ matũũra-inĩ kũrĩa irabu-inĩ kũrĩa kũrĩ andũ arĩoru, ithiĩ kũrĩa kũrecirio ta gũtangiuma kĩndũ kĩega. Rĩu nĩ ciaharũrũkio madaraka nacio, cierwo tigai gũthiĩ nyũmba-inĩ cia thamaki, tondũ nyũmba-inĩ cia thamaki ũhonokio ndũngĩamũkĩrwo. Nĩgetha kiugo kĩhinge, ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Makĩrwo thiĩi kũrĩa kũrĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, thiĩi kũrĩ andũ arĩa mũrona ta matarĩ na mbuguĩro, thiĩi kũrĩ andũ arĩa maroneka ta matarĩ atheru, thiĩi kũrĩ andũ arĩa maroneka ta mecionje nginya meciria-inĩ ona mĩĩrĩ-inĩ yao. Mũthiĩ mũmarĩrie ũhoro wa ũthamaki wakwa, na mũthiĩ mũmahe ũhoro wa iruga rĩrĩ, tondũ andũ arĩa maretĩtwo mĩhang'o nĩ iraingĩhire, nĩ tondũ wa kuona ta magacĩrĩte, nĩ tondũ wa kuona ta mena maũndũ mothe. Nĩ maingĩrĩte wonjoria-inĩ wao, nĩ maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yao, na matiraririkana mwene iruga nĩ ekũheanĩte chance ya andũ aya gũkorwo makĩingĩra kĩhikanio-inĩ. No ihinda rĩu nĩ rĩathira na ihinda rĩu nĩ rĩaninwo, na handũ ha gũthiĩ kũingĩra kĩhikanio-inĩ maranyita ngombo iria itũmĩtwo magaciĩka ũũru, magaciũraga magacihurunja. Nake mwene iruga akarũthĩrĩria, akona andũ aya nĩ magera andũ akwa ngero, nake agatũma na itũũra rĩu akarĩcina na akarĩninana. Ũcio nĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno wa ũthamaki wa Ngai. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa merwo mathiĩ magethwo, nĩ andũ arĩa matonekaga ta marĩ kĩene, nĩ andũ arĩa monekaga ta gũtarĩ ũndũ maranyita,
nĩ andũ arĩa monekaga matariĩ ta maciarĩtwo mahana ta maciarĩtwo matarĩ akinyu arĩa kũherethio ũhoro wao. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩega tondũ arĩa metĩtwo mĩhang'o nĩ yaingĩhire, arĩa metĩtwo mĩgũnda yao nĩ yekĩrire maciaro, makĩriganĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai, arĩa maroneka ta matarĩ ũndũ mahana na ta matarĩ ũndũ matariĩ, nĩo mathagathagĩirwo metha ĩno na makĩiyũkia metha ĩno, makĩiyũkia ũhoro ũyũ, na rĩrĩa maiyũkirie ũhoro ũyũ, Mwathani arogocwo mũno, magĩkorwo nĩ agũtĩĩkana tondũ nĩ maiguire mũgambo, nĩ maiguire mwĩto ũyũ. Nyũmba ya mũndũ ũyũ gĩkeno gĩake kĩarĩ ĩihũre andũ, no arĩa maiguire mũgambo, ririkana nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Ũhoro ũyũ wa Ngai ũkĩũiyũkia, menya ndũrĩ kĩene, menya ndũrĩ bata, nĩ gwĩtigithũkania wĩtigithũkanĩtie na wonjoria wa mũhuro wa riũa na ũrĩmi wa mũhuro wa riũa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha arĩ na arĩ ithe witũ, atũhe ihinda rĩa gũtaũkwo na ihinda rĩa kũmenya atĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie, hinya wa Ngai witũ kuonekana nĩ ũkuhĩrĩirie, na arĩa mahetwo wĩra mĩhang'o nĩyo maingĩhĩtie mũno, arĩa metĩtwo thamaki-inĩ ũyũ ng'endo nĩcio cingĩhĩte mũno, me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma mĩgũnda yao, me maũndũ-inĩ magĩka maũndũ mao. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũgitĩre na atũhotanĩre, na Ngai ndakareke tũthire tũtahotete kũingĩra kũrĩa matũũra-inĩ, tũthiĩ tũhunjie ngumo ya Jesu Kristo, tũthiĩ twĩte arĩa maroneka matarĩ na kĩene na arĩa matarĩ na ũndũ matariĩ, nĩgetha moke maingĩre iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai atũhe matũ ma kũigua mũgambo wake na tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndagũtĩĩa niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ njiguĩte mĩgambo yaku ngamĩkararia, ona ngoina watho wa mĩgambo yaku. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndekera mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũnjarĩirie na iroto na cioneki, no ngaga kũigua na ngaga gũgwathĩkĩra. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, mĩgambo ĩrĩa yothe njiguĩte yaku nĩ ngũmĩathĩkĩra. He matũ ma kũigua mũgambo waku, he matũ ma gũgũthikĩrĩria, he matũ ma gũgũtaũkwo, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaigua mũgambo waku ngakũrana na ngamenya nĩ mũgambo waku. Nĩ kũrĩ na mĩĩtano mĩingĩ na gũkũ nja ya itũũra, no mũthamaki nĩ nderirĩria mũno niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndaigua mũgambo waku ngataũkwo nĩ mũgambo waku, ndaigua mũgambo waku ngataũkwo nĩ mũgambo ũranjarĩria na wĩ harĩa umĩte na wĩ harĩa ũnjerekeirie. Twĩ haha na athuri na atumia arĩa tũgomanĩte nao, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte nao, tũgĩgũthaitha mũno Mwathani atĩ nĩ tũkwenda gũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Tũigua mũgambo waku Mwathani, tũteithie tũtikae kũmia ngoro ici, tũteithie tũtikae gũthũka meciria, tũteithie tũtikae kũingĩra mĩhang'o-inĩ, tume njĩra-inĩ cia wĩra waku. Angĩ nĩ marĩirio nĩ mĩgambo no matirataũkwo nĩ mũgambo wa Jesũ Mũrĩithi, angĩ nĩmataũkwo nĩ cioneki cia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona angĩ nĩ marotete iroto, magaciĩta iroto cia nyama, magaciĩta tũroto ũguo, no we Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, tũteithie nĩgetha tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũhoti Ngai witũ, mũrĩithi mwega ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩgetha ũkĩnjarĩria matũ makwa maigua mũgambo waku ngataũkwo nĩ mũgambo waku. Arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta matiataũkirwo nĩ mũgambo waku Ngai, mathire mĩhang'o-inĩ yao, mathire wonjoria-inĩ wao, ũkĩgeria kũmathaitha Mwathani kũgerera tũnua-inĩ twa ngombo ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, makĩgeria kwĩrwo metha nĩ njare, makĩgeria kwĩrwo ndegwa nĩ ithĩnjĩtwo, ona ngoima nĩ ithĩnjĩtwo, no matiaiguire na matiataũkirwo. Ngai tũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo atĩ nĩ warĩte metha igũrũ ritũ, tũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ iroto ici na cioneki ici, tũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mĩgambo yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũthirwo nĩ guoya tũhote gũgũtungata mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahingũrithia matũ maitũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maigua mũgambo waku makaũkũrana,
ndahingũrithia matũ ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge maigua mũgambo waku makaũkũrana na makawathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgambo nĩ mĩingĩ ĩranĩrĩra werũ-inĩ, mĩgambo nĩ mĩingĩ ĩranĩrĩra igongona-inĩ, ĩngĩ nĩ kũnyotete ĩretha gĩa kũnyua, ĩngĩ nĩ kũhũtĩte ĩretha gĩa kũrĩa, no nĩ kũrĩ na mũgambo waku ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Ũcio nĩguo tũrathaithana rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo, nĩ tũkwenda kũigua ngumo yaku na kũmĩtaũkwo. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri kũigua mũgambo waku na tũũtaũkwo. Ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ maing'ang'a-inĩ makĩanĩrĩra magĩtana mĩtano-inĩ mĩingĩ, no maraingĩria andũ maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire. Mũthamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Nĩ gũturura tũtururĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ nĩete na nĩ ũmaitĩrĩirie maguta, no mũgambo ũrĩa maiguire matiaũtaũkirwo. Angĩ nĩete no kamahe iheo cia ũnabii, no mũgambo ũrĩa maiguire matiaũtaũkirwo. Jehova Jireh, wĩgocithie na wĩke ũndũ thĩinĩ wa mĩgambo-inĩ ĩrĩa twaragĩria nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ nĩ wametire no kĩmahe iheo cia ũrutani, no matiaiguire na matiataũkirwo nĩ mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ wamatuire ahunjia Mwathani, no kĩmeta na mũgambo mũnene, no makĩhũthia ũndũ ũcio, makĩnyarara ũndũ ũcio. Na angĩ nĩ wamarĩire metha, no matiakinyithirie magũrũ mao iruga-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmetĩte, no ũkarekereria iheo cia apostles, ũkarekereria iheo cia tungatĩri, no rĩrĩ Mwathani, ona maigua mũgambo waku matiratũtaũkwo na matiroima mawaganu-inĩ. Tũririkane rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, hotithia matũ maya maitũ kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo. Tũmenye mũgambo ũcio nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twataũkwo nĩ tũgũgwathĩkĩra, twataũkwo na twaũnyita Ngai, nĩ tũkũgerera njĩra-inĩ ciaku. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Angĩ mabacanirie iheo cia ũini, na nĩ wekĩrĩte nyĩmbo tũnua-inĩ twao. Angĩ mabacanirie iheo cia ũrutani, na nĩ wekĩrĩte ũrutani tũnua-inĩ twao. Ona nĩ wametĩte, no kamarĩria na mũgambo, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩhang'o ya thĩ ĩkĩmataha, mĩhang'o ya thĩ ĩkĩmataha, wonjoria ũkĩmataha, biacara ikĩmataha, mĩgũnda yao ĩkĩmataha, magĩriganĩrwo nĩ wĩra waku Mwathani, no gwĩtana nĩ wetanĩte, na andũ aya nĩ maiguire, no matiataũkirwo nĩ mũgambo ũcio, na arĩa mataũkirwo nĩguo makĩũnyarara mũno, makĩũthũra mũno, na magĩciria nginya na kũgera ngombo cia ũrĩa watũmanĩte ngero. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũgũtũhotithia kũigua mũgambo waku na tũũtaũkwo. Tũkĩambĩrĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twĩharĩrĩirie Mwathani, nĩ twĩharĩrĩirie Ngai, ũtwarĩrie mũthamaki, ũtwarĩrie mũnene wa nene, ũhũthĩra matũ maya maitũ nĩ tũkũigua, na nĩ tũgwĩtigithũkania na mĩhang'o ya thĩ ĩno, nĩ tũgwĩtigithũkania na maũru ma thĩ ĩno, nĩ tũgwĩtigithũkania na wonjoria wa thĩ ĩno. Twathĩkĩre mũgambo waku, tondũ nĩ tũiguĩte na tũkaũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Aya nĩ wamahete iheo Mwathani cia ũrathi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kameta na mũgambo, no makĩaga gũtaũkwo. Angĩ nĩ watũhete iheo cia ũrutani, mũthamaki, no gĩtuĩka na mũgambo, no tũkĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai Mũtheru rĩrotũgĩra mũno. Tũteithie Ngai, nĩ twanyiha, tondũ nĩma nĩ twaiguire mĩgambo, no tũtimiathĩkĩrĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai tũhe mĩgambo mĩega ĩrĩa ĩkũgerera matũ-inĩ maitũ, tũmĩigue na tũmĩtaũkwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiumia gĩkĩ Mwathani, nĩ ngwenda ũhingũre matũ maitũ, nĩ ngwenda ũhingũre ngoro ici citũ, no tũrekere Mwathani kũrĩa tũbacĩtie, ũtũrekere Ngai witũ kũrĩa tũtiganĩirie wĩra waku, ona tũiguĩte mũgambo waku, ũtũrekere no tũthambie no tũtherie, no tũhe ihinda rĩngĩ tũgũtungate. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo.
gĩkenano magĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenire Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno na amwĩke wega. Na ndĩkũndũ hihinyĩre thimũ ngahitha namba 1 na ngatharia message mũitekũmenya no gũtikĩrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno muno ariũ na arĩ ithe witũ, na wega wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrahoya Ngai atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte. Mĩgambo ĩngĩ nĩ tũhĩtithĩtie njĩra, mĩgambo ĩngĩ nĩ tũmĩte yone ta tũrĩ Ngai-inĩ no tũtirĩ Ngai-inĩ. Mĩgambo ĩngĩ nĩ tũkinyĩrĩire matũ-inĩ maitũ ĩgatũnyita guoko tũgeciria nĩ gũtungata tũratungata no ti gũtungata tũratungata. Mwathani arogocwo. Hoera matũ maku no thaithe Ngai mũno, wĩre Ngai nĩ ngwenda gũtaũkwo nĩ mĩgambo ĩrĩa ĩgeraga matũ-inĩ maya. Ndaũkwo mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo waku, mũrĩithi kana ngombo ĩrĩa ĩna mũgambo waku, nĩgetha rĩrĩ Mwathani hote gũgũtungata. Tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩtithĩtio njĩra nĩ arĩithi, andũ aingĩ nĩ mahĩtithĩtio njĩra nĩ ahunjia, andũ aingĩ nĩ mahĩtithĩtio njĩra nĩ ma-apostles, andũ aingĩ nĩ mahĩtithĩtio njĩra nĩ ma-bishop, andũ aingĩ makahĩtithio njĩra tondũ andũ aingĩ arĩa mekuo arĩa mena mĩgambo, arĩa maraiguĩka na arĩa wanakorwo gereire thĩinĩ wao, Ngai witũ nĩ agũteithie tondũ maya gũkorwo nĩ ngombo imwe cia iria njaganu. Mwathani arogocwo. Ũkorwo ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Jesũ mũrĩithi. Gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte nĩ mĩgambo maingĩ, no nĩ tondũ matũ nĩ maku maraigua. Hoera matũ maku, wĩre Ngai nĩ ngwenda kũigua na matũ makwa rĩu na gũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Nĩ ngwenda gũtaũkwo. Mũgambo ũyũ tũheagwo nĩ Bishop John Gĩthirĩrĩ nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ mũgambo umanĩte na kũrĩ we. Mĩario ĩno Bishop atwĩraga rĩ, gũtuĩria ti ũru, maroho nĩ mathuthurario na nĩ Jesũ oigire. Mwathani arogocwo. Mĩario ĩno aragia rĩ, Mwathani nĩ ndĩramĩigua na matũ makwa, nĩ yaku, nĩwe ũtũmanĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa twaragia rĩ, Mwathani nĩ maku. Na njoke njuge nĩ harĩ na thĩna ũngĩ wĩho, no ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũwĩcirie mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke hũthĩre Hanadun na Beatrice Ngugi tondũ nĩo makĩrĩ haha mũico-inĩ. Andũ aya mwarĩte na angĩ magetwo na mwĩto wĩruo mũno, na angĩ magetwo na mwĩto wa goro mũno, no maigua mũgambo wa Ngai rĩ, makĩũhũthia na makĩũnyarara. Maigua mũgambo wa Ngai rĩ, harĩa mathire kũũrĩria kĩũria kũrĩ arĩithi rĩ,
mũrĩithia kĩmenya wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre akĩambĩrĩria gũgũtwarithia cocoro ũkĩgererio njĩra citarĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwariĩte na mũrĩ athure na mũrĩ amũre, ona angĩ marĩirio na kĩoneki, angĩ marĩirio na iroto, angĩ marĩirio na kanua-inĩ ka anabii, mĩgambo yagereire kanua-inĩ ka anabii. No anabii arĩa makwarĩirie magĩkorwo nĩ gũkũhenia makũhenagia, makĩenda gũkũnyita mateka nĩgetha marĩe na manyue. Na hau nĩ njũĩ diviners matikenaga ngiuga ũguo. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkorwo nĩ kwagĩa na thĩna tondũ mũndũ ũrenda gũkũrĩa na mũndũ ũrenda gũkũnyua nĩ okaga na kĩũndũ gĩake. Ta ũkwa atĩrĩrĩ, mũgambo ũcio ndaiguire Mwathani ndaũiguĩrĩire hana, nĩ ngwenda ũmũthĩ tondũ ndirĩ mũcerere ũgonfamĩre kana nĩ mũgambo waku. Nĩ ngwenda gũtaũkwo nĩ mũgambo waku Mwathani. Andũ aya nĩ muonetio cioneki na iroto, no iroto ici mũtiracitaũkwo ona mũtiracininyita, ona ndũngĩmenya ũngĩthiĩ kũrũgama wĩra-inĩ wa Ngai ũngĩrũgama position-inĩ ĩrĩkũ. Nyonaga athaki a mũbira o mũndũ nĩ oĩ namba ĩrĩa athakagĩra mũbira wake. Nĩ kũmenyekaga nĩ kũrĩ namba 11, kũrĩ namba 6, kũrĩ namba 5, kũrĩ namba 7 na kũrĩ namba 1 na nĩwe goal. Nĩwe wĩtagwo goalkeeper. Ithuĩ position itũ wĩra-inĩ wa Ngai tũtimĩtaũkagwo, no andũ athĩ nĩ mataũkagwo nĩ position ciao. Mwathani arogocwo. Tũkĩhiũha kwenda kũigua ũrĩa Ngai aroiga, tũkĩaga gwĩtuĩrĩria ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ harĩ tofauti ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩaku. Ngai nĩ oigaga thĩ yothe na bũrũri wothe na itũũra, no Ngai nĩ endaga we utaũkwo nĩ wendi wake igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ kũrĩ andũ marotete iroto nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ ũguo, na nĩ kũrĩ andũ monete cioneki nyingĩ mũno, na wathikĩrĩria mũndũ ũcio kĩroto gĩake ũkona mũndũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai, no harĩa oimĩrĩire handũ harĩa andũ marĩ na ũhingata wa ici. Mĩitũ ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma mĩitũ, mĩitũ ya kĩroho ĩrĩaga na ĩkanyua indo cia kũiya cia kĩroho, which is very wrong. Ona ngenyu thĩinĩ wa rĩtwa no tũkĩarĩtie na andũ nĩ marutithĩtie wĩra mũritũ mũno gũkua mĩrigo ya andũ magĩciria nĩ ndungata cia Ngai. Na maandĩko matwĩrĩte, na nĩtũgũthoma maandĩko macio, ndĩrenda kũrũgĩra tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩtũkũmathoma tũigue ũrĩa mahĩtithagia andũ, na Ngai aroiga ndamathurĩte kana akamatũma. Ndamathurĩte kana akamatũma. Angĩ nĩ gacĩra monire o tũrĩa ona kwĩ mburuka cia mũgũnda. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, na niĩ ta mũrĩithi waku ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ingĩka mũnene nĩ kũhoera matũ maya maku maigua mũgambo magakũrana, ũcio mũgambo nĩ wa Jesũ mũrĩithi, ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No othe megũkorwo makĩgweta ũguo ndĩragweta, no mũndũ waku wa na thĩiniĩ ndahenekaga. Mwathani arogocwo. Ndakonekaga, mũndũ wa na thĩiniĩ ndakonagwo. Bwana asifiwe sana. Thĩiniĩ wa thĩna ya kĩroho, oragani na aici nĩ moragĩte iheo cia andũ, nĩ maiyĩte iheo cia andũ, nĩ makomereirie iheo cia andũ. Kwaya gũkorwo we wĩ hau no ũhũri kĩgongona kĩnene mũno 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 ona gũkĩra gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, no nĩ gĩakunĩkirwo, no mũgambo nĩ wa ũiguĩte, mũgambo nĩ wa ũiguĩte, no ũkĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu toko moko mao Ngai akĩte thibitarĩ tene, moko-inĩ manyu Ngai agĩaka thibitarĩ, atĩ ũrathiĩ kũigĩra mũrwaru guoko ũguo akahona. No iheo icio nĩ ciakunĩkirwo, no ũcoka ũkĩhũrwo na roho wa mĩhang'o,
Ũkĩingĩra wonjoria-inĩ, ũkĩingĩra mĩgũnda-inĩ, ũkĩingĩra biacara-inĩ, Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩtũrabatara gũtaũkwo nĩ mĩgambo. Tondũ nĩ mĩingĩ mũno, ona online mĩgambo no mĩingĩ. Na gũkũ makanitha mĩgambo no mĩingĩ. No nĩtũrabatarania tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩtũrabatarania tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Ngai ũtũhe roho wa ũũgĩ. Ngai ũtũhe roho wa ũmenyo. Na rĩrĩ Mwathani, mĩgambo ĩrĩa tũrĩiguaga rĩ, tũmaga tũkũrane mũgambo waku. Tũmaga tũkũrane thauti yaku. Ta rĩu ciana ciaku we Jennifer Ng'ang'a na Catherine Macharia, tũkĩaria na Teresa Musume na Hannah Dunn, mũngĩhingĩra ciana ciaku nginya na mwena Milka Magere. Ciana cia Milka Magere mũcihingĩre hamwe na cia Hannah Wambui na Teresa Musume, Catherine Macharia, Jennifer Ng'ang'a, Hannah Dunn, ciana cia tumia cia tano. Mũcihingĩre nyũmba ĩmwe. O mũndũ erwo mwana wake akoya rwĩmbo. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkũra na mũgambo wa mwana waku. Nĩ ũgũkũra na mũgambo wa mwana waku. Na Hannah Dunn ndangĩhĩtithania mũgambo wa mwana wa Nancy Ng'ang'a wake. Jane David ndangĩhĩtithania mũgambo wa mwana wake na wa mwana wa Nancy Ng'ang'a. Ndangĩhĩtithania. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũngĩhĩtithania. Ithuĩ nĩkĩ kĩratũma tũhĩtithanie mĩgambo ya arĩithi, arĩa Ngai witũ atũmĩte na arĩa metũmĩte, na arĩa Ngai aroiga na ndamatũmĩte na ndarĩ ũhoro maheaga. Na maandĩko nĩtũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na Isaya, ũigue nĩ kũiyĩra maiyagĩra ũnabii, na Ngai akoiga nĩ ekũrũa mbara nao. Ngai akoiga nĩ ekũrũa mbara na acio maiyagĩra, makobagia, makorwo metereire maigue ũrĩa Bishop Gĩthiri ekuga, makaiyĩra. Ngai nĩ ararũa kũiyĩra tu kũu. Ngai nĩ ararũa mbara nao. Nĩ maandĩko nĩtũgũthoma, no ti thaa ici, na tũtĩ process-inĩ ya gũthoma ũhoro wa nabii utawaelewa. Andũ aingĩ nĩ matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ matarahota kũiga thĩ nĩ anabii. Nĩ matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ na angĩ magakua mĩrigo na matagĩrĩire nĩ gũkua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Kawe atoĩ mũgambo wa mũthuri waku, kawe atoĩ mũgambo wa mũtumia waku. Ndũĩ thauti ya mũrũguo kana mwarĩguo. Ndũmĩũĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, matũ maitũ mathingirwo nĩkĩ? Mahinda marĩa ndĩrageragia gwĩka research ya mũgambo, ndĩrarorire Saitani ambire kũiya mbuguĩro. Ambire kũiya mbuguĩro, reke ndĩhũthĩre. Ambire kũiya mbuguĩro thĩinĩ wakwa. Na mbuguĩro ya thengari, ndũhotaga kũgĩa na time ya kũmeditate. Ndũhotaga kũgĩa na time ya kũdigest kiugo kĩrĩa twathoma. Na nĩkĩo andũ aingĩ mendaga gũthomerwo kiugo gĩkĩ, kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ na mũngue wega. Andũ aingĩ mendaga gũthomerwo kiugo kĩ digested, we no na gĩkahinyio wega ta gacerera ki, we no kũmeria. Ona nĩ ũkũbatara rĩrĩ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ gũikaraga thĩ na ũkameditate. Bishop atwĩrire atĩ handũ hau. Nĩ maandĩko athomire. Oigire atĩa? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩũĩ andũ aingĩ na makuithĩtio mĩrigo nĩ anabii, ti mũnabii ũngĩgũthomera kiugo kĩa Ngai. Ndangĩkwĩra kiugo kĩroiga na hau muge ameni. Andũ nĩ matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ mũno, no ti mũndũ ũngĩgũikaria thĩ agũtarĩrie kiugo kĩa Ngai akwĩre kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, wĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na moigaga roho aroiga. Roho nĩ mĩthemba mĩingĩ.
mwathani rogocwo nĩ mũkwarahuka tondũ mũrĩ athure na mũrĩ amũre nĩ Ngai na mũgambo wa mwĩto wa Ngai nĩ warekereirio matũ-inĩ manyu mũkĩaga kũũtaũkwo na harĩa wathiretwo kũũtaũkwo mũgambo ũyũ wa Jesũ mũrĩithi na mũgambo ũyũ wa Jesũ mũkũũri ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhingata wa ici makĩiya kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku mwathani rogocwo makĩiya ũtungata ũrĩa warĩ thĩinĩ waku nĩgetha ndũkanae kũhaica ngathĩ ũmakĩra na rĩkorwo no ũhunjio na gũkĩra Bishop Gĩthiri na arĩa angĩ na rĩkorwo Ngai ona no akwĩhokere platform nene tũgathikagĩrĩria ũguo tũkamaka no tũkoigatha gĩheo gĩkĩ kĩahingũrĩirwo haha thĩinĩ wa Theophilus TV ũtungata ũyũ tondũ atungatĩri mena ũiru nĩ tondũ wa andũ arĩa mararahũka ihinda rĩrĩ na Ngai nĩ ekwarahũra generation very powerful ĩtegũthaka na gospel na ũmũthĩ tũrathomithia kiugo nĩ kũrĩ andũ megũka gwĩka ũndũ practically whether you like it or not ũhingĩrĩrie kana wage kũhingĩrĩria kĩheo kĩa Ngai tiga ũguo twekaga receive ya maheni receive nĩ andũ mataretigĩra megũthiĩ nginya street-inĩ makĩhoyagĩra arwaru makĩhonaga makaingĩra thibitarĩ kahingũ mambarania moko mao na igũrũ mandagĩtarĩ makaga wĩra mwathani rogocwo thibitarĩ ciothe ihingĩtwo andũ mahonete nayo nĩ ũrebu ũrĩa Ngai aratũroria no Ngai aranjarĩria na mũgambo aranjĩra maũndũ maya matingĩkinyanĩra na matingĩhinga tondũ andũ akwa matirĩ na mbugũĩro Ngai ahonoketie andũ na akambĩrĩria gũthagathaga andũ nĩ marutĩtwo ũmaraya-inĩ rekei ndĩmũthekie ndĩmwĩre andũ nĩ marutĩtwo ũtharia-inĩ andũ nĩ mahonoketio nĩ Ngai andũ nĩ marutĩtwo ũragani-inĩ atumia nĩ mamenyete kũruta mahu nĩ ũru nĩ mamenyete na makoimbũra na makahera mũno na Ngai agetĩkĩra mahoya mao na gũthaithana kwao nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano athuri Bwana asifiwe sana andũ nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai na kũrĩ o mataiguĩte mũgambo wa Ngai kũrĩ mataũkĩtwo kũrĩ matataũkĩtwo Ngai nĩ atũhe mbugũĩro nĩgetha tũigue mũgambo ũcio wa Ngai tũgataũkwo mwathani rogocwo mũno tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ ekũruta wĩra naguo tũtiwĩtiria twakorwo tũtarĩ na stamina ũthamaki-inĩ wake ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũikara thĩ mwaranĩrie na mũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na mũthome mũrore kiugo kĩu kĩroiga atĩa hana haroiga atĩa kũrĩ ũngĩ wanjĩrire akĩnjĩra kiugo gĩathomete tene nĩkĩo ndatindaga agĩthomera andũ Bibilia tondũ nĩonire nĩ kũnogia kanitha na kanitha wa kĩrĩu ndũrenda kiugo ũrenda mũndũ ũraria maũndũ maroima ngoro tondũ maũndũ maroima ngoro nĩ mamũkagĩrwo gũkĩra marĩa maroima kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgagĩtaũkwo rĩmwe ũkamenya mũndũ nĩ wa mũtũ mwathani rogocwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũhoe Ngai atũhe matũ ma kũigua mũgambo wake na tũtaũkwo mũno matũ twĩ namo no tũigua mũgambo wa Jesũ tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jesũ wĩtoro kĩoneki ũguo wĩ kĩroto-inĩ ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa Ngai na Ngai harĩ ũrĩa aranjĩra Ngai harĩ ũrĩa aranjarĩria Ngai harĩ ũrĩa arenda njĩke tondũ ndamakire mũno ngorete andũ ta 15 people kuma mabũrũri ma nanja manjĩrĩte marenda kũgata ndege moime na kũu moke mabatithĩrio gũkũ ndĩmabatithie tondũ ũrĩa maiguĩte nĩ maiguĩte na ũrĩa mamenyete nĩ mamenyete na andũ 15 ti anyinyi ariũ na arĩ ithe witũ nĩ andũ aingĩ na ũkona matirĩ hamwe ti sisters haha ũnyite mũno nĩ andũ me mabũrũri difference nginya ũkamaka ũkera Ngai he kũigua mũgambo waku mũno na kũũtaũkwo he kũigua mũgambo waku mũno na kũũnyita na ndũkanareke hĩtithie ndungata ici ndũkanareke henie andũ aya ke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma
Mwathani arogocwo muno. Ndukanareke henia andu ndimere Ngai aroiga. Roho aroiga. Reke ndimwire kiugo kiroiga, kiugo kia Ngai kiroiga, ni kwandikitwo. Na kiu nikio gitoragia Saitani. No andu ingi mendaga kuria kwa roho aroiga. Na ni njui andu no mage kuga amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie muno, na Ngai witu atuhotanire muno maundu-ini mothe, na wega wa Ngai witu uikare hamwe na ithui, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na matu maitu mende kuigua kiugo kia Ngai muno, na mataukwo ni mugambo wa Ngai. Sina kania neganira muno. Bwana asifiwe sana. Tareke turikie ibuku riria Mathayo na kamũraini ga 11 tuhingire hau. No riria muthamaki ucio atonyire arore ageni acio, akiona ho mundu utehumbite nguo ya kihikanio. Uhoro mahinda maria ndawiciragia muno uhoro wa Friday twatigana na inyuĩ hwaĩ-inĩ. Ngihoya Ngai na ibuku rĩrĩ nigetha Ngai ahe ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mehithanagia uthamaki-ini wa Ngai. Ndirakora ni kuri andu nginya marehithania utungata-ini, magetua ndungata no ti ndungata. Mwene wira na mwene kuheana wira nioi. Na nioi muhiriga wa Lawinia. Mwathani rogocwo. Nioi muhiriga wa Lawinia. Ngai witu nioi. Arata mutigetige kwamba gukihura. Kana murenda kumenya kana ni live. Na ni horetie na no iraitana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nioi aria hete wira wake. Tondu ti mihiriga yothe yaheirwo wira wothe njiri. No ririkana mihiriga ya Isiraeli 12 muhiriga wa Lawi niguo tagairwo kindu. Uguo mihiriga yengi 11 ni aguthikiriria uria Mulawi aroiga. No ithuothe twatwikire Lawi. Ithuothe twatwikire Lawi. Ngai witu ni atuteithie. Ndirikanaga ndikindu class 2 ndi mwana munyinyi muno, na he kiroto ndarotire na Ngai arakindirikanirie muthenya ungi. Na nita guku wonaga gugithio nyamu ciitagwo zip line, aria makendete guthie mithako-ini iyo no tugicionaga TV-ini. Tikwari darasa yari nene muno gataraca gaceke muno. Ngai arandirikanirie undu ucio muthenya ungi Saturday na Sunday, na uhoro ucio kangia muno. Na gataraca kau kari gaceke tondu ngwiciria saizi yakwa yaiganaga Biblia ino. No ndurona mwisho na ndurona kiambiriria. Mundu wa mbere uria ndonire agikira ari bishop uria wandungataga mahinda macio. Na kiroto kiu ndakionire maita matatu. Nwagithie na ndamuona ona riu no ni akihurukire ni ahurukie horo. Ndakinyire ndatoborira gacira-ini kau. Aya agiuka ungi pastor uria wanjitireirie maguta. My first anointing 1986 mweri wa 2 mweri 9. Agiuka ndonagio atungatiri. Kiona nake ni athia haraihu muno kwi bishop na ndaroneka no nguo ciake ciothe njiri ndonaga. Ngiro ni wirorera andu acio no wi mbere. Ngimwira kuringana na ndara mundu munyinyi muno kuringana na niĩ bishop niwe wi mbere tondu niwe wina giti kinene. No pastor ena ihenya arateng'era kwi bishop. Ngwicio no akorereire hindi ciana cia primary ona muthithika undu ucio ni ugituraga
Beatrice Ngugi kunjira kandi ucio ni uturaga we wa class 2 ungiahurirwo ni mwana wa standard 1 wathekagirirwo kana we wa standard 7 gutuikete wahurwo ni mwanake wa class 6 we uhoro ucio kwanza ako class 7 na amechapwa na mtoto wa class 6 mwana ucio wa class 6 egwitigirwo tondu andu mareciria atiriri bara ni kirathi Mwathani arogocwo maundu macio nio refu iria ndakiriri na kioneki ni kia refu na ni kinene muno ri uguo ingĩciririe uguo refu ya bishop iguru refu ya pastor ni uroko imirite Ngai njokerera undu ucio ringi nini ndakuonirie undu uyu na ndigũkũhe ndĩti tondu Ngai aranjokereire nginya ndĩti ndĩramakire muno na wari kĩrathi kĩna ndakuonagia wĩ gatagatĩ-inĩ kao pastor nĩ athiĩ bishop nĩ atithia harĩa watigwo wĩ wiki na ndatigwo ndĩ nyiki ngĩona barabara ĩyo nĩ ngũbuata pastor ngĩrwo aca tiga kũmũbuata matukũ make nĩ mathira na nĩma ndaikarire matukũ make nĩ mathira rĩu niĩ nani no ũrimũ wakwa sare ndakinyĩte tene ngĩma pastor ndĩrarotire nawe ndĩronio bishop ng'ania ndĩronio bishop ndarabu ndĩrerwo atĩrĩrĩ ndige gũkũbuata matukũ maku nĩ mathira ngĩona pastor narĩ mũthuri mũkũrũ tene mathira nĩ ũrakwĩrire ndĩrarotire na ithiria kwa ndĩrarotire twĩ handũ gataraca-inĩ mwana innocent handũ gataraca-inĩ ũguo na ndĩrona bishop woka arakinya hau araremwo aracoka ũracoka wĩ ũrokũhĩtũkĩte na ũrathiĩ mũno ũrairĩria ndirakuonaga rĩu ndĩrendaga gũkũbuata nĩgetha nyone kũrĩa ũrathiĩ ndĩrerwo tiga kũmũbuata matukũ make nĩ mathira mahinda make nĩ twakĩũĩ kũhoya ari na ithe witũ atĩ Ngai muongerere matukũ arabu ndĩrerwo matukũ maku nĩ mathira niĩ mũndũ ũcio aranjĩra matukũ maku nĩ mathira ndĩramũria maũndũ maingĩ we Ngai witũ tũiguagĩre tha ũguo mĩgambo nĩ twaiguĩte nĩguo ndĩrenda kuga no tũkĩaga gũtaũkwo ngĩrwo ndũkarũmĩrĩre ũyũ na ndũkarũmĩrĩre ũyũ tondũ ũyũ athi gũkua matukũ make nĩ mathira na we ti gũkua ũrakua ngĩigua nderwo nĩ hĩndĩ wambĩrĩria rũgendo no ndũkanarore na gũkũ bishop arĩ na ndũkabuatie ũrĩa tondũ nĩ egũthiĩ nĩ ngũthondeka njĩra ĩngĩ oho nĩguo ndonire gacĩra kangĩ kahũka ngĩrwo njĩra ĩno ĩ iki na ĩthiaga mũciĩ ũcio ũmwe rĩu naniĩ rĩ to nginya ndĩgĩthiĩ ndĩkĩrĩa andũ ũrĩa ndĩrakĩrota Mwathani arogocwo twarĩirio tene twetirwo tene tũkĩaga andũ a kũrĩithia ngoro ici tũkĩaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ kwaya gũkorwo ciana citũ itingĩre macohi-inĩ na itingĩre ndawa-inĩ cia kũrebia kwaya no mĩgambo nĩ twamĩng'athĩirie ũmenye andũ aya nĩ metĩtwo na nĩ kũrĩa angĩ haha marehithania makehithania na ũthamaki wa Ngai na magakinya kuo kĩhikanio-inĩ rĩu aya nĩ andũ arĩa marikagĩra mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai makuohe no thĩinĩ wao makorokete ta njũĩ no no mũndũ ũcio nginya mĩkĩre ya maũndũ ndũngĩmũkũrana nĩ counterfeit biũ ya ũhonokio mwene iruga nowe ũngĩhota kũmũkũrana no ngĩmũthaitha etĩkĩre ũhote gũkũrana nĩ ũgũkũrana ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane na tũhotanĩre mĩgambo nĩ yarĩtio tene cioneki nĩ tuonetio tene cia mwĩto wa Ngai no tũkĩaga gũtaũkwo ta rĩu ũngĩrora gatagatĩ-inĩ ka moko manyu andũ aingĩ mũno nĩ arathime na andũ aingĩ mena indo ciao manyitĩte na moko mao
kindu giki no uge ni giakwa, giki ni giakwa, giki ni giakwa. Indo icio ti Saitani wakuhete, ni Ngai ukurathimite nacio, na Ngai arenda umugocithie nacio, no ti ucinamirire ituike Ngai. Uguo Ngai ndakuhete tondu ni aguthuire, Ngai akuhete tondu ni akwendete. Mwathani arogocwo. Uguo ri, ona mugambo wa wonjoria wa kwariirie tene ni utataukirwo, to ukore fwe ri financial ti ongiri, nigetha uhote kunyitirira Alawii no uhote kunyitirira wira wa Ngai. Uguo moko maku mariirio tene uhoro-ini wa uruti wa biashara, wina meciria marie mamikire ya maundu. Bwana asifiwe sana. Deha kamraini ga 11 uhoro wa mundu wehithanirie tamaka arehithania na kaigira kihikanio na ndari na nginya uniform, ndari na nginya nguo honokio. Uguo niguo ndu mehithanitie uthamaki-ini wa Ngai mwena-ini wa thinjiri Ngai na tungatiri ndungimamenya tondu ekuhoya akiriraga. Na ndu niguo mehithanitie kiugo-ini kia Ngai, anabii mathara niguo mehithanitie. Mwathani arogocwo. Mehithanitie biu ndungimukũrana ari na rithe witu. Na tu akuhoya tondu nawe nduhigireire maundu-ini macio ri, ukaigua undu ucio ni taguo ni ta wakinya. Ni ngwiraga hindi ndathire haria la Insurance Plaza gitungana na Spirit of Diviners, kunyona uguo muthuri ucio na mutumia tondu makuranaga maturirie maru makijira woi mundu wa Ngai, na no tukwaririo ni Ngai ni ukuhitukira haha. Ni nditindagirira ngima ndikwenda urimu wa kiroho makihinguria maitho magiukira. Sitaki ujinga, jeherai ni kuria ndirathi. Ari na ila bila Insurance Plaza andora maikaraga irio tondu mamuoe makiohe kayo cio tari moigire andore ciria megutua ati ucianga ni munene wao ni matekumumenyaga tondu mahenagia andu uguo eri na gutiri mundu umaga moko-ini mao. Ucio imate no twende kumenya ucio imate kaigua kituka no kamunene wao, no kamunene wao. Mwathani arogocwo. Gikiuga ndiri munene wa Diviners, ndiri o ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Akuhena akuroraga uguo agakwira nginya fedhiti iria wikirite ni ya kareriko na niyo nyingi ikoragwo ci cia white. Ukamaka ukarigwa na niyo indu ringi Danieli Musiri, niyo indu ringi. Niyo indu rikarengi no kara ya white. Bwana asifiwe sana. Tondu mahotaga gwiciria guthaka na meciria mando. Ni mugambo uriku guthikiriria, thikiriria mugambo wa Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Naguo mugambo uyu tukuruta ku. Saitani aiguire mugambo wa Jesu atia? Aiguire mugambo wa Jesu ni Jesu kumwira atiriri ni kwandikitwo. Ithuĩ nĩkĩ kĩratũma tũthengie nĩ kwandĩkĩtwo na nĩ Jesu tũrũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩkĩ kĩratũma tũthengie nĩ kwandĩke. Rekei tũtige gũthengia nĩ kwandĩke. Mwathani arogocwo. Tondu mekwĩhithania na mekwĩingĩra kũu nyũmba-inĩ thĩinĩ, mwene kiko ni urime ndakai uyu no na ndose mathi telefo iguru muno ni kuonania maheni merefo iguru muno wira-ini uyu wa Ngai make it 99%.99/99 ano kwa gutirikiria taki mathabu-ini no ni ndiciugaga uguo we ndukamake tondu ahenanitie igana kwa igana na agatigirira ni akinya iruga-ini. Nioi uhoro wa uthamaki wa Ngai no ni aria mena ururu wa kuraga, ururu wa kuraga. Mwathani arogocwo.
ururu wa kunina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na rĩire witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na matũ maitũ Ngai reke maigue mũgambo waku na maũkũrane. Tondũ aingĩ aitũ nĩ tũgũthira, tondũ Ngai nĩ atwarĩirie no tũtireka ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Aingĩ aitũ nĩ tũiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ ka arĩithi marakwĩra nĩ kwandĩkĩtwo, no tũtiramenda, ona tũtirenda kũmathikĩrĩria. Twendaga harĩa maroiga roho aroiga. Ngai anjĩra ibuku-inĩ rĩrĩkũ Ngai atũmanaga na maandĩko arĩ na rĩire witũ. Ngai nĩ atũmanaga na maandĩko. Ngai nĩ aragia through kiugo gĩake. Nĩ Jesũ werire Saitani nĩ kwandĩkĩtwo. Na ũmenye Saitani nĩ amenyaga Jesũ nĩ arabatara metha arĩrwarie tondũ nĩ mũhũ na kwanja gĩũka na kĩnyũrũri tondũ nĩ kũhũthia na kũnyarara. Githĩ tũtiathomaga tũkĩigua makĩnyũrũria, makĩira, makĩhũthia. Mwathani arogocwo. Akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ, akorwo ĩra mahiga maya matuĩke mũgate nĩgetha ũkĩrĩ mũtu. Kwani mĩgate nĩ kĩagaga. Jesũ agĩcokia, ti mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Saitani endire kwambĩrĩria kũgocwo tene. Agĩtwara Jesũ akĩmũria, nĩwona gũkũ guothe? Nĩwona manyũmba maya? Nĩwona ũtonga ũyũ? Nĩ wakwa. Na no kĩndũ kĩruta mũndũ wĩ maheni. Tondũ Saitani Jesũ nĩ amenya ũyũ nĩ maheni matheri. Hatirĩ kĩndũ harĩ. Ni ũngĩtĩkĩra ũndurĩrie ndu ũgoce, maũndũ maya mothe nĩ ngũkũhe. Nĩ kwandĩkĩtwo. Turagĩria Mwathani Ngai waku ndu. Saitani akĩmenya, haha nĩho Saitani okire kũria Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ maandĩko marahũthĩrwo. Akĩmenya nake rĩu ekũhũthĩra maandĩko. Tondũ nĩ mũndũ wĩhithanĩtie thamaki-inĩ. Akĩmenya nake nĩ ekũhũthĩra maandĩko. Akĩhũthĩra. Akĩmũtwara harĩa gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ. No menya hekarũ nĩ kuuga atĩa? Endagwo handũ ha kũrutwo igongona kuma hekarũ thĩiniĩ. Saitani endaga gũtuĩke nĩ Jesũ weitĩra hekarũ ithenya-inĩ rĩa Judasi. Atĩ ũngĩtungumania gũkũ thĩ, maandĩko nĩ moigĩte nĩ Saitani rĩu ũrathamaka. Nĩ agathara ikake. Nĩ magakwanĩria na moko mao. Ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga kana ihĩndĩ rĩaku riunĩke. Saitani, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Thiĩ ndiga Saitani. Mwathani arogocwo. No na mbere gũtirĩ Saitani ndarĩ handũ ekũgwetaga maandĩko. No rĩu nĩmekwambĩrĩria kũgweta maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ai, nĩngenaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩngenagia. Ta gĩtue mũrata. Tondũ nĩ mũrata. Ta tũra na mũrata ũyũ gwĩtwo kiugo kĩa Ngai. Wona ndagakũhĩnga. Ndũkahĩngwo. Gũtirĩ hĩndĩ kiugo gĩkĩ gĩgakũhĩnga. Gũtirĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Mathayo 22 mahoya-inĩ. Na tũhoe Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithie matũ maya maigua magataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maitũ mahonoke. Bwana asifiwe sana. Na mũmenye mũrĩ arathime na mũrĩete nĩ Ngai. No Saitani ateng'eranĩtie na egũka na kiugo kĩa Ngai. Ateng'eranĩtie na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. No ndetuona tondũ nĩ kwandĩkĩtwo. Ĩni ũkamenya script iria ũkũhũthĩra woka kũgerio nĩ ndaimono.
wathie kugerera njui ni ukamucokia Isaia ukamwira ni njui ici njui tingĩnindania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndangĩtĩkĩra nindanio nĩ njui ici. Waingĩrio mwaki-inĩ Saitani nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndakarekane nĩ mbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũyũ, ona ndogo niĩ ndikũnunga ndaimono. Bwana asifiwe sana. No ũmenye nĩ ehithanĩtie mũno. Kamũrani ga 11 na rĩrĩa mũthamaki ũcio atonyire arore ageni acio akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio. Takĩtũthomega 12 tũrĩkie. Akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa ũtonyire atĩ haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio? Nake agĩkira githĩ ti kwĩhithania? Nĩ mũndũ njũru ici. Diviners nĩ mũndũ cihithanagia biũ. Cihithanagia nginya ikona nĩ ũrona roho wa mũndũ. Agakorwo gwakwĩra wĩkĩrĩte kamithi ka black na nĩo imwendete to black onake nĩ kwenako kena marĩithi haha thĩ na gũtirĩ gatarĩ. Mwathani arogocwo o kaũndũ kanini tu gagũ twist. Rekei tũhingũke maitho na Ngai atũhe mbuguĩro, tũgĩe na mbuguĩro nigetha tũmeditate kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ithe ndona nginya na mũndũ aramwĩra my friend ũkire atĩa gũkũ tena agĩkira kĩrĩgwo ngũcokia atĩa na niĩ ndĩkoni mani ndĩkoni woman ũthamaki-inĩ wa Ngai ndĩaga na nganio na njĩra ya maheni ũthamaki wa Ngai no ndirĩ mwĩte ndirĩ ho mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi. Niĩ ndirĩ Mũlawi ndirĩ Mũeliazaru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ na tũhingũke maitho na meciria. Kũrĩ wahũrĩire thimũ o mũhunjia o wĩkaine no ciakĩrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgerete kahinda karĩ karitũ mũno tũkĩenda gũcinĩrwo gakari gaitũ harĩa kawaida. Halo ndungata agocwo ngĩmũria agocwo ndĩraria nao no nginya mbe wĩtio ndũigũ nĩgetha ũmenye ũraria na ndungata mwenzako ĩrĩkũ ngwatanĩ na namba yakwa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa Mwathani arogocwo githĩ ndĩraigua nĩ wa thengio. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere tondũ ndĩrarotire thigari ikumĩte thutha na mĩcinga ikĩenda gũkũratha. Kimwĩra ndũnarota ũru ta ũkuona iroto kana we ũngĩamwĩrire atĩ coka kĩrehe kĩũndũ kĩngĩ. Ndamũkoririo harĩa akoragwo wĩra-inĩ ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo ũrageria kũnjoha meciria endaga akorwo mũnene wako kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus tũnyitithanie igongona. Ndũngĩhota wĩ kũraihu mũno no wetĩkĩra kũnyiha nĩ ngũgũthomithia. Na agĩũka ciumia cigana ũna akĩnjĩra nĩ kwaritũha tondũ tũtingĩtuĩka tũrĩthomaga kiugo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo hana no twarie nawe kiugo kĩa Ngai nĩ mathaa njagaga mathaa mothe na ndiririkanagwo na mathaa magĩthiĩ. Mũthenya wa mbere monaga tarĩ gwĩtua, wa kerĩ magĩũka tũgĩthoma kuma thaa 4 nginya thaa 9 tũtarĩ tũrahũmũka nginya ũkonaga nĩ macũngire.
niĩ ti ndamahurunjire nĩo meyeheririe. Magĩcoka magĩtũrugĩra iruga na Reverend Lecho tũthiĩ kuo, na twathiĩ kuo tũgĩkora kũrugĩtwo. Mũtumia ũngĩ ũranjĩrire kanitha kwao nĩ arathime mũno, mathĩnjaga ndegwa o Friday. Ndĩrakwĩra bishop witũ nĩ mũrathime, atũthĩnjagĩra ndegwa o Friday ndegwa, gũkarugwo mĩgate ya mĩcabaci, tũiga bishop kũrathimwo, tũgacoka o ithuĩ owe ndahũthagĩra anointing oil. Ndĩrakwĩra andũ a Ngai nĩ mũgeragĩra kũndũ kũritũ. Ahũthagĩra thakame ĩyo ya ng'ombe, agoka agakũhakana haha mũgongo, agoka agakũhakana haha mũgongo, agakũhaka moko. Andũ acio matiarogirwo. Tarĩu mũtumia, ndĩrakwĩra kũrĩ maũndũ na reke ngwĩre. Kwanja ranjĩtaga mũthikabu tathikĩrĩria. Na ũngĩkaigua mũndũ agĩgwĩta mũthikabu ũkamenya oye Ngai tũromwĩhokeku. Mũtumia ũngĩ araingĩrire tu kanitha ũguo, rĩrĩa arutĩirwo igongona rĩu araheanire ng'ombe ciake ciothe ithĩnjwo. Ona tiga nĩ mũthuri wake ũraingĩrirwo nĩ Saitani aramũingata aramũria nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩno mũthia gũthĩnja ng'ombe o Friday mũkainũka na thakame. To mũthuri nĩ ahingũkire maitho na arĩa matirĩ marahingũka. Mwathani arogocwo. Tendũ matũraga kwa pastor marugaga mĩgate. Nĩ ũkombo, niĩ ngwĩra ũngĩũka gwakwa nĩ ngũkũingata wa njoya. Ndũngĩũka gũikara thikũ igĩrĩ. Nĩ ũrarĩrĩre ũthiĩte. Mwĩna God's child tondũ nĩ gwendete kũrara. Rara ũmũthĩ ũkĩinũke rũciũ. Ona mĩrĩgĩtagia njĩrire we agĩũka ndangĩinũka. Andũ nĩ mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na mataũkwo nĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa, tondũ andũ nĩohe. O Friday no nginya gũthĩnjwo ng'ombe na no nginya andũ mahakwo thakame. Niĩ ndĩramakire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na maruga mangĩ mararugwo kanitha-inĩ matarĩ na itũmi matiragocithia Ngai. Matiragocithia Ngai. Rĩu ũcio akĩhera njĩra ũrĩa bishop wawe igũrũ na ũrĩa mũrathime. Na noigua nĩ ambĩrĩirie kũrehe ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ. Mũtumia athire kuo akĩhakwo thakame rita rĩmwe akĩrehe ng'ombe ciothe nginya ciarĩ na mahu. Mũthuri akĩmũrora. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na kadri masaligo au kadakainuka. Bwana asifiwe sana. Nitũgũkorwo twagĩa nyũmba ya ageni nene. Mwĩ karibu sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo. Rĩu nake ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ arenda kũhoerwo mwana wake onake nĩ aragwa. Mĩrimũ ĩno ya kũgwa rĩ, ndiũĩ yumĩte kũ mathukuru. Sijui imetoka wapi. Na niwĩrĩte bishop ũcio ũcio mahoya ũcio rĩ, oyo kũrugĩra andũ ng'ombe ndangĩhota kũhoya rĩu ningĩ tawe. Ndĩragĩkirĩra. Ndĩramwĩra thiĩ ũmũrehe kanitha-inĩ. To kanitha ndũngĩkĩũria hoera thimũ-inĩ tondũ tũtĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kanitha ĩngĩ. Thiĩ mũke kanitha-inĩ. Ndikũhoera thimũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tũtigucanagia na andũ. Nyendaga ũrĩa ndakwĩra ũgathikĩrĩria. Waga gũthikĩrĩria rĩ, tũgagĩkinyia ũhoro hau. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo na nĩnjũĩ Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana. Na nĩ wega twage kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mehithanĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai ona gwakĩra kara, kĩmatiganĩria
saru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe. Amwe karibu sana Josephine, niĩ ndirĩ na mbara oko nĩ mũciĩ na Ngai amwĩke wega nĩ mĩrĩgĩtagia wanjĩrire we angĩũka ndangĩthiĩ rĩu ngĩkĩona atĩrĩrĩ andũ othe nĩ magĩũke me karibu sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 na ndĩraririkana atĩrĩrĩ tũkinyĩtie Jeremia 2 verse K Mwathani arogocwo we nĩ ũraririkana. Bwana asifiwe sana. Ũnjĩre tũkinyĩtie Jeremia 2 verse ĩrĩkũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ Friday tũtiathomire Jeremia anga rũgano rũrĩa Ngai witũ roho wa Ngai harĩa tũteithirie na kiugo kĩa Ngai harĩa gĩatwerekeirie nĩ kĩagĩire cama mũno na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe na no ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wanyu na no ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya mũnene ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wanyu na kũgĩa na courage wĩra-inĩ wa Ngai. Na reke ngwĩre ndũgetigagĩre ndũkanatongorio na roho wa guoya. Ũngĩtongorio nĩ roho wa guoya maũndũ no maritũhe. Nĩ wega kũũria kĩũria, nĩ wega wathikĩrĩria waigua. Ndĩrona andũ manyandĩkĩra message haha aingĩ mũno na ndakena tũmwanjĩra arĩirio na mũgambo na akĩheo maandĩko maya tũrathoma ma Jeremia na njĩra nginya ndĩti no mũgambo ũcio athi kwĩra mũhunjia wake akĩmwĩra ai Ngai ndaragia na ibuku kĩroto-inĩ Ngai ndarehaga kĩroto-inĩ Ngai ndarehaga maandĩko agĩgĩkira tondũ rĩu ndamĩongeria gĩkire na njũria kana Ngai nĩ aragia na maandĩko. Mwathani arogocwo. Mĩto ĩrĩa Ngai etaga andũ ake nĩ mĩingĩ mũno no wĩtwo na njĩra ya kũheo maandĩko scripture no kerwo thome. Tarĩu niĩ nĩ ndirikanaga njokere ũndũ ũcio hanini o hĩndĩ ĩngĩ tũtathiĩte mũno tũima hau ũhoro-inĩ wa gataraca-inĩ na nĩ ndakenio mũno nĩ message ĩno nĩ yathekia mũno tondũ erirwo Ngai ndaragia na maandĩko agĩtigĩra mũno kĩnanga nĩguo
ana nyandikira karugano kega muno akionio kioneki akiaririo ni Ngai akirwo babi ino ni yaku na niwe nengerete safi umitwarithie agithia kira pastor Ngai aranyonirie ati ni ahe bathi na bathi ukuite andu aingi ni ndereba na mundu ndiratigagirira ni akinya ni acuka ni ima wega akirwo ucio ni uguruki wira wa matatu tutikwenda guku Kitabe tuheo rwimbo ani njega njikire rwimbo hau Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Bwana asifiwe sana. Twithini wa Jeremia 2 na ngwiciria twakinyite haria kamaraini ka 8 na no tũgũcoka thutha hanini na tũthie mbere ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũmaka ona ũngĩkorwo wanatwarĩra mũtungatĩri waku kĩroto agakũrebuke nĩ ũgwati mũnene mũno na no thĩna tondũ nĩ kũũraga Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ egũtũteithia tondũ angĩkorwo erirwo nĩ mũtungatĩri gũkũ tũtikwenda wĩra wa matatũ na ona tũngĩgũra bathi ya kanitha we ndũngĩtuĩka ndereba we nĩ kwaga gũtaũkwo na kwaga ũmenyo na kwaga kũhoya nĩ tũkũbatara kũhoya Ngai mũno nĩ tondũ wa iroto iria tũrotete Mwathani arogocwo nĩ ndatarangĩrio haha nĩ andũ ũrĩa manaigua mĩgambo ĩyo makaga kũ understand ĩngĩ makoya makamĩtwara metha-inĩ ĩkaga kwamũkĩra ũrĩa ĩtariĩ rĩu wonetio nĩ Ngai ũhoro kĩoneki-inĩ wĩna ngari ya matatũ nene mũno atĩ ũkuĩte andũ na ũratigĩra andũ na moima wega nĩ maingĩra ũkamoigĩra bye ũgathiĩ ũkoya angĩ ucoke wĩrwo nĩ mũtungatĩri atĩ gũgũtaũrĩra nĩ gũkwĩragwo gũtikwenda ngari cia matatũ na tũngĩgũra ngari ona ndũngĩandĩkwo ndereba weri ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai karĩa kamarainĩ ka 8 athĩnjĩri Ngai matigana kũũria ũũ Jehova arĩ ha ona kana andũ arĩa marũmagia watho makĩmenya onao arĩithi a andũ akwa makĩagarara watho wakwa nao anabii makĩratha mohoro makĩgwetaga Baali na makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩguni gũcia no aririkana tũgĩkinyia hau makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩguni gĩtũthome kamarainĩ ga 9 tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ ngũtũũra ndĩmũrũithagia ona ngarũithia ciana iria cia ciana cianyu nona kĩrumi nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra Mwathani arogocwo atĩ ngũtũũra ndĩmũrũithagia na ngarũithia ciana iria cia ciana cianyu kamarainĩ ga 10 koiga atĩrĩrĩ tathiĩi bũrũri wa Kitimu mwĩonere ũhoro waguo na mũcoke mũtũmane bũrũri wa Kedari mũhũnge ndeto mũrore kana kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũcio gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya ma Kitimu hau ũkururĩre mũno na Kedari ndĩroika handũ tũthomete ũhoro wa Kedari Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega mũhũnge ndeto icio mũrore kana kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũcio ũhoro ũyũ na ithuĩ haha rĩ tũrĩ nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ no tũkũũhũnga tumenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩonekire thĩinĩ wa bũrũri wa Kitimu Kitimu rĩ ĩcokeretwo hanaha nĩgetha tũmenye ũndũ ũcio wega Kedari rĩ ĩgwetetwo hanaha korwo no ũririkane na ndakwĩraga ũkururĩre marĩtwa macio ma mabũrũri macio ĩgwetetwo hanaha
Mwathani arogocwo nigetha tutuirie tumenye kana nĩ kũrĩ kuoneka maũndũ ta maya Jeremia araheo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ no tũthomete na nĩ tũkũigua maũndũ maya ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa hana, na riboti ya Ngai rĩ yambĩrĩirie gũkinya rĩ no andũ makĩaga kũmĩamũkĩra na kũmĩiyũkia. Mwathani arogocwo. Kamũranio 11 hena rũrĩrĩ rũrĩ rwatirika ngai ciaruo ona rĩ rũkĩgarũrũkĩra ngai ingĩ, ona harĩa ngai icio ciaruo itarĩ kĩene, no rĩrĩ andũ akwa nĩ matirikĩte riri wao makarũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ matarĩ kĩguni. Haha nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro waho mũno, ũhoro wa andũ gũtirika riri wa Ngai. Riri wa Ngai rĩ nĩ wanangĩtwo mũno, hinya wa Ngai rĩ nĩ wanangĩtwo mũno, na riri wa Ngai wa mahinda mayo na ndũretigĩrwo. Musa rĩrĩa athire kĩrĩma igũrũ ahumbwo riri nĩ Ngai agĩcoka kũrĩ ciana cia Isiraeli, rĩrĩa monire ũrĩa kengete na ũrĩa ena riri wa Ngai nĩ kũũra morire makĩhũgũka matikae kuona Musa nĩ riri. Riri wa Ngai ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ rĩ nĩ ũramĩcicwo, tondũ andũ matirataũkwo nĩ hinya na ũnene wa Ngai, na andũ arĩa marĩ na riri wa Ngai rĩ matiratĩĩo na matirendwo. Na riri wa Ngai rĩ ũheagwo mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, na mũndũ wa kerĩ mũndũ ũrĩa Ngai arahũthĩra. Ngai agĩkũhũthĩra nĩ akũheaga riri wake, Ngai agĩkũhũthĩra nĩ akũhumbaga riri wake. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, rĩrĩa mũndũ ahumbwo riri nĩ gũkoragwo na ũtorania. Ũtorania wothe wa mbara umaga na thĩinĩ wa mũndũ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. No ũkorwo ũkĩgerera ũndũ-inĩ mũritũ, no na warora na maitho ũguo ũkona nĩ mũritũ, no na thĩinĩ waku ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Na kũigana no ngũmenyaga nĩ njiguire ndikana cio mwĩtaga instincts, nĩ njiguire instincts ciakwa ici, nĩ njiguire nĩ menyire ũndũ ũcio no ũkũgacĩra. Ngai nĩ harĩ ũtorania aheaga mũndũ wa na thĩinĩ, na ũtorania nĩ aheaga andũ ake a tene, ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩ ho twaũbatara nĩ tũkũwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ riri wa Ngai nĩ watirikirwo nĩ andũ aya Ngai, ona ũmũthĩ riri wa Ngai no mũtirike arĩ na ithe witũ. Na nĩ Ngai ũraria na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndũkae kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe rĩ marĩa Jeremia araria rĩ na maingĩ ma marĩa aragweta rĩ ũririkane nĩ tũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega ũririkane. No ngakwĩra atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, Jeremia arĩtie ũndũ ũyũ na parables kana na thimo. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka riri ũrĩa Ngai ararekereria rĩ na gatagatĩ-inĩ ka riri ũrĩa Ngai ararekereria kũrĩ andũ ake rĩ, riri ũyũ rĩ na thĩinĩ rĩ gũkoragwo na ũhotani, na ũhotani ũyũ wonekaga rĩ na thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩguo Ngai arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ, akamenya mũndũ ũcio ndarĩ ũhinga na ndarĩ ũcuke, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ monekaga, nĩ kũrĩ ũru woneka. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrora ũguo wone ũthiũ wake rĩ nĩ mũndũ mũũru, wona mũndũ ũcio nĩ kũrĩ andũ matuagĩrwo cira atĩrĩrĩ na nĩ thĩna tũrĩ kũrora mũndũ gũkĩ, mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi, mũndũ ũcio aratũnyira, mũndũ ũcio aratwĩkania ũru, mũndũ ũcio ũgatua cira na ũhoro ũcio ũkarĩka. No na thĩinĩ rĩ Ngai nĩ arũthagĩrĩria na thĩinĩ mũno, Ngai nĩ arũthagĩrĩria na thĩinĩ, tondũ na thĩinĩ nĩkuo andũ matonaga, na Ngai nĩ amenyaga na thĩinĩ rĩ mũndũ ũyũ nĩ arathugundĩra Jehova ũru. Ngai nĩ amenyaga na thĩinĩ atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku mũndũ ndarathugundĩra ũru, mũndũ maũndũ marĩa arabangĩra na thĩinĩ nĩ mega mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo thamiri citũ reke ikorwo ciĩ theru nĩgetha riri wa Ngai ũrĩa ũkũgĩa igũrũ ritũ rĩ ũconnect wega. Ta rĩu riri ũrĩa wonekanaga na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na andũ megwĩtwo Musa nĩ wa ngoro ciao nĩ ciakorwo igĩconnect na Ngai mũno, tondũ riri wao nĩ ũroneka nĩ andũ
na ngoro ciao ri citiehithiire andu aya. Tari Musa ndari handu ehithiire ciana cia Isiraeli. Ndikani twatauko. Musa ri ona akigerera ruo-ini ruria ruothe ageragira ng'endo iria ciothe athiaga na thiini wake ri ni ari na murigo wa gukuira ciana ici murigo, ni ari na murigo wa gukua ciana ici acirute thina-ini uria mari thiini waguo. Mwathani arogocwo. Uguo mundu cio na thiini ni atumaga Ngai akene na ni atumaga Ngai agocwo, tondu mundu uyu wa nanja andu ni mamuonaga na makamutwira. Bwana asifiwe sana. Na andu mamutwira ri andu ni maritua cira na njira cia mithemba mingi, no Ngai witu no mwihokeku. Take tucokere kamũraini ka 11. Hena rũrĩrĩ rũrĩ rwatirika ngai ciaruo rũrĩrĩ onarĩ rũkĩgarũrũkĩra ngai ingĩ, ona harĩa ngai icio ciaruo itarĩ kĩene. No rĩrĩ andũ akwa nĩ matirikĩte riri wao, makarũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ matarĩ kĩguni. Maũndũ marĩa tũrarũmĩrĩra rĩ nĩ maũndũ ma tũhũ, maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. Jeremia nĩ gwathwo arathwo. Andũ nĩ matirikĩte uge wakwa Jeremia, nĩ moimĩte riri-inĩ wao, makoima riri-inĩ wakwa, makagerera njĩra ingĩ itarĩ njega Jeremia. Na rĩu andũ aya rĩ nĩ ngwenda ũthiĩ nĩgetha ũmarĩrie. Na haha ũririkana he handũ arerĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 1, ndakae gwĩtigĩra na ndakae kũmetigĩra ona atĩa, tondũ Ngai nĩ atuĩte matua ma gũkorwo thĩinĩ wa Jeremia. Ngai nĩ atuĩte matua ma gũtongoria Jeremia. Jeremia we nĩ atuĩte matua ma gũtongorio nĩ Ngai. Jeremia nĩ atuĩte matua ma gũtongoria ma kũrĩithio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai, na akamenya na ndagerera maũndũ-inĩ maritũ rĩ, ona ndagerera ruo-inĩ rĩ, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũraini ga 12, no nĩ karitaritũ hanini, nĩ tũgakaria wega rũciũ, tũtikae kũrũgarũga nĩ tondũ wa time. Atĩrĩrĩ, kũu matu-inĩ igũrũ kũromakwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kũguoyohio iguoyoha inene, na nĩ kũu matu-inĩ igũrũ, nĩkĩo ndakwa nĩ haritũ hanini. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, kũu matu-inĩ igũrũ kũromakwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũguoyohio iguoyoha inene, na gũkire ihoru nĩ ũndũ waguo. Kĩu nĩ kĩgũthũko. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩkĩ gĩatũma gũtuĩke igũrũ nĩ gũkũguoyohio? Nĩkĩ gĩatũma igũrũ gũtuĩke nĩ gũgũkira ihoru? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma mũgambo ũyũ ume ũguo na ũroima kanua-inĩ ka Jehova akĩra Jeremia, na arera ndungata yake Jeremia, akamwĩra ũrĩa igũrũ gũkũmakwo, na ũrĩa igũrũ gũgũthĩnĩkwo, na ũrĩa andũ mekũguoyoha? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno? Ta kururĩra kamũraini kau ge gothe. Bwana asifiwe sana. Ũgakururĩre wega ge gothe. Jeremia 2 mũraini wa 12, ũgakururĩre ge gothe na ũgakururĩre wega na njĩra special. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũnyita nĩ maũndũ macio. Ngai witũ aromũteithia mũno na aromũririkana. Rekei tũhoe. Wega no tugi wa Ngai nĩ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Riri waku Mwathani na mũndũ witũ wa na thĩinĩ, reke agimare maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Tũhotithie maũndũ mothe Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrĩithie ũtũmenyerere, Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũhotithie mĩĩkĩre itũ ya maũndũ ĩgũtĩithie wĩ guoko-inĩ gwaku gwatha. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũwĩrĩre. Matũ maitũ nĩ merirĩirie kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũririkane tu no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte tũkaga kũmĩtaũkwo ũgĩtwarĩria, Mwathani tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo,
utume tumitaũkwo na tumimenye na tuhote gũgũtungata Ngai. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku na hinya wothe nĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai ngĩgũtungata, ndeithia na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Mbara ciothe ciakwa nĩ ũciũĩ, ndaciga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wanahotanĩra, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra kĩgongona gĩaku na ũrĩa ũkũhotanĩra ũtungata ũyũ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana tũcokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na mũthenya wa hwaĩ-inĩ tũgĩtũngana nĩ tũkũgĩa na mũbango mwega wa prayers, nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩrĩirie ibuku rĩrĩa rĩa Danieli, na nĩ tũkũgĩa na mũbango mwega igũrũ rĩa prayers, na tũkũhoya kaba ũthiĩ thikũ nyinyi no ikorwo ĩrĩ dry fasting. Mwathani arogocwo. Kaba ũthiĩ thikũ nyinyi no ikorwo ĩrĩ dry fasting, tondũ nĩ tũgimarĩte. Kaba woe mathaa 24 no makorwo marĩ dry fasting. Kaba woe mathaa 72 no ikorwo arĩ dry fasting. Na nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũkũbangana hwaĩ-inĩ. Ũguo mũndũ wothe wendete mahoya na mũndũ wothe wendete kũigua mũgambo wa Ngai na andũ arĩa mahonokete thutha ũyũ na arĩa tũhoeire, Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũtoranĩria mũno, na Ngai ekĩre ngoro cianyu hinya na mũtoranĩrio nĩ Ngai mahoya-inĩ maya. Na thutha wa mahoya maya, ũrĩa Ngai witũ ekũndeithia kana ũrĩa egũtũteithia niĩ hamwe nawe, tondũ Ngai nĩ aragia, nĩ tũkũgĩa na kũma break thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũhotithia maũndũ macio mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno na mwĩke wega, na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matũma icunjĩ ciao thimũ-inĩ yakwa, paybill namba-inĩ ona thimũ-inĩ ya Rachel. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa matũmĩte ira na ũmũthĩ na arĩa matũrĩte matũmĩte, na arĩa marehokeka mũno na icunjĩ cia 10, arĩa marehokeka na sacrifices. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũtoranĩrie na arũe mbara cianyu. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ no egũtũhotanĩra na nĩ egũtuonekanĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ irorete kwĩhanda thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 3, ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, atũtwarithie na mbere na atũrute ũrĩa Roho wa Ngai ekũmũteithia. Na nĩ ũrakĩonire ira ũrĩa aragĩtũthomithirie ũhoro wa metha ũrĩa yaragwo ya thũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrathire kũruta tũkombe twakwa ndĩrakora nĩ twambatĩrio na gũkũ, so ndĩrarora ndĩrakĩona nĩ ũrutani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani mwega na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akoretwo akĩmũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩwe twetereire na nĩ ndona nĩ aingĩra, nĩ ndona arĩ o harĩa kĩrĩ-inĩ kwĩberegenya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.